na rimwe iria gukorwo ndiri nacio thie thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number 429393 account ni marega kiugo jazo tume ciringi igana rimwe ni ngukuna 60,000 kana ciringi igana rimwe paybill number 429393 account ni marega kiugo jaza utume ciringi igana rimwe na nie ni ngukunegereria ciringi 60,000 kana ciringi igana rimwe iyo kihinga kiumia na njira ya thitairo kana wambiririe ke weekend na njira ya mwanya ni ciringi 100 na kuri okuinuka na ciringi 60,000 aya ndukihande ndukeigithie tamerithitie ndari atiga kukihanda no mbere tuthite magatheti-ini tore mo turaingira areke tukiigwe wakiri na kuria mwena wa Githunguri kana ni megwikirirwo ramiko ro atia munene Thengiũ mũno Maina, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno ũrĩa njugaga maita maingĩ kũheo kanya haha kameme-inĩ gũka kwarĩria andũ aitũ tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩa bata Maina nĩ gwetha kĩhoto. Kwĩna maũndũ maingĩ me kũrĩa nja no twaguo nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe tũgĩthingata kĩhoto na tũka-ensure atĩ nĩkĩo kĩrarũgama hĩndĩ ciothe. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Waithĩra nĩ wagweta ũhoro wa bara na ngwĩciria rĩu ũcio tuokahana ũguo tũgwetaga. Wa mbere Maina nyambe ngũcokerie ngatho hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ twaririe ũhoro wa contractor uria wa barabara ĩrĩa ya kuma kwa Michael Githũngũri kagera Kamboguo gathi umirite handu twetaga Nyambari harĩa Nakuru highway na wambere tucokie ngatho tondũ nĩ tuonete contractor agicoka on site ndari ko last weekend na nyonete at least wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere ũrĩa tũkũheana rĩrĩ contractor nĩ agathe guoko na ihenya na ndakarũgame hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩrĩ nĩ bara ikara kahinda na rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa particularly tukagĩa na thĩna mũnene mũno so twambe tucokie ngatho thirikari na kwĩ arĩa mararũmĩrĩra ũhoro ũcio nĩ kuona ya atĩ mũgambo ũrĩa twĩkagia haha ndũkorwo wĩ wa tũhũ. Wakĩrĩ Maina ũhoro wa barabara he bara ĩno ngwĩraga ĩno ya kuma Kiambu gũthiĩ nginya Gĩthũngũri section ya kuma handũ harĩa twĩtaga Ngemwa ũrĩa nĩguo mũhaka wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri na constituency ya Kiambu town nayo nĩ thũkĩte mũno ĩkagĩa marima tarĩu ũngĩgera harĩa taũni ya Ikino harĩa ona gũtigĩrĩkaga maita maingĩ onogera hau ũkona mũtino ũkoragwo ũkĩhĩrĩra hĩndĩ ciothe tondũ ngari umire mwena ũyũ ĩrageria kũrĩra marima mwena ũyũ ũngĩ acoka akora ngari ĩrĩa ĩ mwena ũcio so ngwĩciria na ũhoro ũcio Maina barabara ĩyo na nĩ bara major it's a main link road tũhoe andũ arĩa me in charge mobitha ministry ya mabarabara na arĩa angĩ na gĩtĩo kĩnene mũno twĩtĩkĩre atĩ barabara ũngĩtuĩka gũthondekwo andũ aitũ nĩ megũtiga kũgirĩka na matuĩke a gũteithĩka. Oh yes. Thank you mũno makĩria karibu na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria andũ nĩ makĩiguaga na nĩ kwĩragwo njigue kĩrĩma tu no mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩrigithia no rĩo ũkwĩrigithia no tũgũkĩanĩrĩra nginya makorwo magĩkĩigua. Tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti na mũno makĩria tũmũrĩke nginya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ndikĩũĩ kana andũ nĩ marĩkĩtie gũkĩarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ no ngorwo ngĩgĩthoma andũ erĩ atatũ arĩa makĩarahũkĩte igĩthiĩ harĩa ha Facebook live Kameme TV Kenya na nigetha ngorwo ngĩgĩtambũra andũ erĩ atatũ ũyũ nĩ Cũcũ wa Twana nĩ arĩkĩtie gũkorwo arahũkĩte kũrĩa taũni ya Nyĩrĩ kana kĩganjo Nyĩrĩ Waithaka wa Matunda ũrakiuga we ndĩrona ũcorete kamũndũ haga Gĩthũngũtha wichonjo muno makiria umothe kweli ni kwefarita Friday kule Zimmerman no gakiuga twe hamwe muno makiria ng'ang'a wa Wanjirũ we kule Gĩthũngũri uraiga twe hamwe muno makiria nake Mose araiga kule Saika na akiuga ni turugamĩrĩirwo wega muno makiria Maina Wangatia nake ari kule mwena wa Naivasha ng'ang'a wa Wanjirũ Gĩthũngũri o rĩngĩ thengi muno makiria tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria thiĩ na mbere na gũikia mũhwa waku Maina wa Mwangi uraiga wikuo niwe yandikithia na ihenya ni wega muno makiria tugithii na mbere na gukiaranĩria na gũkumurika maria mathiĩte na mbere tukimurika maria mathiĩte na mbere na gukihanika rucinĩ rwa ũmũthĩ na maria mekireirwo ũritũ na njĩra nene atakĩrĩ kũrĩa marĩgu tukorwo tũgĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũno makiria karatathi ka mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ambunge kũratuĩka makiria ma ambunge 40 matirona toro na matirĩ na thayũ nĩ tondũ wa rĩanĩrĩra rĩa atĩ no nginya makorwo marĩ na degree magĩthiĩ kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria mwaka wa 2022 haha rĩu kũragĩtuĩka ambunge makiria ma 40 no akĩona 40 MPs matirakoma matirona toro matiraikarĩra thĩ wega na merĩ acha nĩ kũru no mũnini wa President William Ruto nĩ arakĩoneka gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo akĩmatetera na njĩra nene na nĩ tondũ ira nĩ arakorwo agĩikia kamũhwa igũrũ rĩgiĩ
mendekithia ma githomo giki na arakiuga riu hau nao ni magiukire muno wakiri ndeto ici ti hindi cia kiambiriria ni tukoretwo tugiciaririria matuko maingi na riu ni kuratuika riu ona kwina mendekithia kwina aria matwarite mendekithia kuria bunge nginya senate nigetha makorwo magiteaniria riendekithia riri ya degree woni wa Maina Tombera no wega ukau wa gweta tutherie ati uyu ti undu mweru actual fact uhoro warehirwo hindi atocenjagia katiba mwaka wa 2010 tukigia na watho uria witagwo Elections Act ya 2011 na niho requirement ino yekirirwo hindi iria andu metagwo committee of experts aya mageragia gutucenjeria katiba kana mahetwo wira ni mambĩtie uhoro wa guthie kuria maoni na gwicirwo na nchi makirehe concern ya kuga ati hihi ni tukwenda andu aria turathura mathie kuria nyumba cia icirĩro kana ni kuria bunge ya gĩbũrũri kana ni bunge cia matura cia county government gukorwo kwina at least some level of education kana kiria thungu metaga minimum qualifications na kwagio watho ucio gikirwo watho ucio wa mwaka wa 2011 2011 no gituika atira tondu ucio no watho wari mweru ri gituika ati wambe uhe kahinda ukiamba we postpone ngina mwaka wa 2017 so ndiakorirwo ruta wira mwaka wa 2013 ingi twakinya mwaka wa 2017 bunge magicoka magithie makilobby president makiuga ni mawatho uyu uriho no tukoya nyingi utindikatindikwo so ukiaga kurutithia wira mwaka wa 2017 witindikwo ngina mwaka wa 2022 so haha niho turi ni ugagutheria ti watho mweru no watho ukoretwo wiho riu niho turi as we stand watho ucio niguo ugite ati mwaka turorete ni ukurutithio wira no ni wagweta ni tuonete some efforts anagwiciria senator kuria Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wiri akiuga ati angania kurehe watho wa gucenjia kana no bill ya gucenjia watho uyu kuga ati qualifications ikorwo no mundu ahota kwiaria na njira githungu na githweri kana hi na njira sign agikorwo ni mundu tahota kwaria no njiguite ona senator wa kuria Narok Ledama Ole Kina no njiguite ari ona mutaratara wa kuga ati bata ni ukorwo na certificate ka postgraduate you know so hena meciria maingi no ria tukuga ni turore hihi kio Maina tungegeria guthie detail kiuria ni riri aniguo na igua kure matura-ini tondu no njigua ati githomo ni qualification yo tongoria you know ati kuga ati to wina degree kana wina masters ka wina gikiro kiria kingi ya githomo ri ni kuga ati uguo niguo wina qualifications kana qualities yo tongoria kana he andu angi mugaga ati utongoria mundu aciragwo naguo uguo no ngoro itaingirite kirathi no ngoro ati horo cio utongoria ndina ki ndina guo so ngwicirio niyo ndereti iria iho na tuguthi na mbere tukuigua uria hihi maundu megukoma makiumiria nage maga utongoria umaga na iguru kuri mwathani no ringi no governors no makiuria kaithio mwagitwikireira watho na ithio gutikiri mutirake ndu to discriminate gwicira Maina wena kiuria kirito na tari ungirora argument kana meciria maria marehagwo hindi yo watho warehagwo ni riri aikoni abunge akuria matura-ini atungita MCAs ri marathie ku oversight kana guthurima uria governor araruta wira na riu governor akirwo ati toguo gwita governor na munini wake makirwo degree ni muhaka na riu agitwarwo ngina president o hamwe na munini wake no kiuria ikoria atiriri agikwa mundu turauga ati arugame kana korwo agithurwe governor no nginya akorwo na gikiro giki kia degree ri uria nake uramuthurima no akorwo na gikiro gia thi so those arguments are there no nyingi hari ona kiuria kingi na no wega tucirie horo uria kuri Maina ati hena andu moragia tari ngirora ndironire statistics iria ciĩga kurutwo gwiciria andu aria maratuika mena degree bururi uyu ni andu matakinyite milioni 2 iciria andu onete ni statistics ya kindu 1.8 million na twi bururi urete andu milioni 50 so andu makeyuria riu nyingi tungikiuga ati degree ni kio kigerire watigirwo andu anini twatiga andu anini muno aria angi tuhana ka twameherio horo wa utongoria-ini tungeciria ma ni meciria tukwenda tuthie tukiaragia one for sure ni mahihi horo wa kuga ati qualifications ni wega tondu riri waituika ati uko ni ta biru irareho cia tax kana cia magoti kana cia maundu maria mangi mothe no nginya ukorwo wina understanding iyo no kuikorwo understanding iyo ndiriho ngeciria hauta ukorwo hena thina no wega njuge o to uria nayo katiba yugite mundu ndaguo no ukorwo agithutukanio kana kia gitagwo discrimination so ngeciria tugie na cira mwega cira gwetha kihoto tutikahaneka turahatiriria andu mwena no uria ungi naguo tukorwo tuki-insist on quality leadership ati andu aria me hari utongoria-ini ni andu mekota kuruta wira na wigiririku uria urendekana yes igwa andu makiuga na kuria China matibataraga nginya githungu kiu maragia gi China na makaiguika na magatongoria no njigite Maina na maburi maria mangi akiuga ati nginya marura na kuria kungi no wega kuga atiri riu tutinge compare maburi macio tondu kuu na ku access ya githomo iguru muno so riu na matingitinda magikira maundu maya ma githomo so let us be objective tureshiro na njira jarie na njira kihoto o tugeria gwetha bururi uyu uria ungiteithika na qualities ya tongoria aria turathura yes aya thank you muno magia tukirora agatagateka aria makoretwo magikira matakinyitie gikiro kia degree gatheti ya Vivo Daily ni roiga ni kindu 40
Mubuga wakoria Maridi Aisha Jumwa, Jude Jomo wakoria Kiambu Town, Junet Mohamed wakoria Suna East, Abdul Swamald, Imran Okodho wakoria Kibra, Oscar Sudi wakoria Kapseret, Kemanigo Jiri Bahati, Jen Kihara Naivasha, Samuel Arama kuma korea Naikuru, na Gineta Muruta, George Deuri Bakasi Alando, George Sun Kuia kuma Kajiado West, na Dragwai Henyaro Isabu, Steven Mule gatagateka aige no rege wakiri no reke tobe tudia nyambe no tukurani atiriri kuma ihinda riu riothe na wange maturite bungeri ne magigite kaya foti kidogo iyo wena cia magigithome no reke nyambe ngoro rege komenyithia haha iguru regie we ngera ukorwo kionjorithia kana kuigithia mwena-ini wa kamugunda kana broti. Jinrad Housing Development Company Limited ni makuhete ofa njeru thiini wa giki gitiribo kia mwaga gatagati ka mwaka hari broti cia mene tiganite. Broti riu ni iguithitio bei mweri uyu wa gatandatu na njira nene magakuria bihike. Thogora mweru ni tou akuria Juja Farm athi mena broti cia 250 magakuhereria 20 na hena broti marakwenderia ciringi 100 ria 80. Kirima Mbogo broti iria marakwenderia 300 marakwenderia 250 na kuri iria marakwenderia 100 ria 80. Limuru Mutarakwa Rwaburi marakwenderia na thogora wa 450. Broti ciothe ciguru kwina mai na thitima na varani njega muno makiria na oho ni manyitanite na bengi ya Equity gutigirira ati ni makunengereria kanya kega ya gukorwo kiriha mbeca icio kahora ukariho 8,000 mweri kwa hinda ria miaka 3 warikia kuriha ukanengererio title. No maririe muthenya wa umuthi kuhitukira 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828. Wazishi yao kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 kana githuri kia 44 hari iguru Alexa petrol station Millennium Building. Jinrad Housing Development Company Limited where protal affordable kiaranirie na umuthi na nigetha ukorwo gikigira na broti. Turathi na mbere na kumurika maria mekireirwo urito magatheti-ini maitu na no ndirakuririkania ni gukona ciringi 60 na ciringi 100 athie thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa Paybill number 429393 account name wariga kiugo Jazz utuma ciringi 100 ni gukona 60 kana ciringi 100 Paybill 429393 account name Jazz utuma 100 ni gukona ciringi 60 kana ciringi 100. Umuthe ni kwifarita Friday tugithie na mbere na gugiteretanga hamare mekireirwo urito na riciria ria kudie nilire ko iguru rigie mendekithia maya mandu makoro mena degree kana ni MCA kana ni mubunge kana ni senator o uguo guthie na iguru na ndana munini wa president aroigire hau naho matirarura wega ni tondu gutire ndi ungineana gikiro kiiganaine agioke president governor ginya MCAs ugikorwo ukimanengera gikiro kimwe kia gukorwo mena degree na riu ningio toretwo korwo tugikiuga andu angi ungirora haha magiturite mekou ona gitaru mundu tamaina kamanda aturite ku miaka mingi muro makiria andu tungicuka maina tondu togua gweta andu mara particularly area sitting i andu aria mangikorwo magikiguira cira ni aria maretha iti no mundu wiho na ni aramenya watho ukoretwo wiho ri ngeciria hari ona uhoro wa kumairiria no bottom line na maina tuge togua twagweta reke tuge na cira mwega na cira wa gwetha kihoto ati githomo ti kiuru na njugaga an education nation ni fururi mwega muno wina horo wa githomo so tikuga ati githomo gitire na bata ni hondira gututirithia no wega turori atiriri tari gutoguo ndagweta tore numbers aiko turakiuga ati fururi wa andu makiria ma million 50 andu million igiri matikinyite degree what are we saying about the rest andu angi no twamatiga ku so ni wega turore na hingeciria atire toguo wa gweta hena meciria njigua andu makiuga taru particularly marahutia ite cia kuria matora cia MCA no nicio tugaga andu aya anini kanethi nikuo mangihota kwambiriria uhoro wa utongoria so hii no turia onoko hii no tukiuga gikiro kiu kiguo kuria giturwa kia mubunge kuria kungi uko MCA hii no tuge na kindu gitagwo progressive implementation kana undu tuguthi na mbere na kurutithia wira okahora no wafata ne tuge na cira tweta bururi wakihoto to hau niho njuga tutikahaneka turagithondeka cira nyingi tutagetete mundu fulani kana hici atukara turathondeka watho tuteithie mundu fulani nitwethe kihoto haria kiri for the interest of this country. Thank you muno makiria no tuguthi na mbere ne ndereti ukorwo githie na mbere na gukiariririo na njira nene tuthikira tathi gakeri tucoke thutha hanini na tumurike horo wigie county iria irakorirwo igikihutio county 13 ni irakorirwo igikirirwo migiko na kafio irakorwo gicokio thaa imwe cia hwaini
nginya thaa 10 cia rucini. Thici ni kaunti 13 na iria irakorirwo igikirwo migiko na curfew irakorwo ikinyitio makiria. Ino ni hamwe na kaunti ya Kuria, Busia, Vihiga, Kisii, Nyamira, Kakamega, Bungoma, Kericho, Bomet, Trans Nzoia, Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori. Oni thutha wa homeno ya COVID-19 na homere ya Kuria India gukorwo ikionekana igithie na ikiongerereka muno. Maino horo cio gweta no ama na no wega tuge ati thirikari itu ina wigiririki wa kugitira mioyo ya andu. Ni tuonete Indian variant yo gweta kuma Kuria kaunti ya Githumo igacoka spread ira twitaga the western frontier kana kaunti iria ci mwena uria wa ithoro wa bururi Githumo na iria ingi cia western kuria kungi. So ngeciria ni wega thirikari yo mitaratara ino ya kugiririria tondu ni tuonete maina njugaga ungirora particularly bururi wa India kuria India variant ino yaumire ni andu makoretwo mahatiririkite na njira nene muno, ukagia na ikuo nyingi muno ogatuika ati na variant ino ni roraga andu na njira ya naihenya. Muthungu akauga ati ni molitho ino niguo mugaga na njira ya githungu. So ngeciria ni wega thirikari ikorwo igikira mitaratara iria iho, no ona thirikari igikira mitaratara maina wigiririku wi mundu we kiumbe kira twitaga personal responsibility. Reke twetikire tondu thirikari igikorwo handu hothe ura ni kwerwo kabi ambiririe themwe riu uri hekora patika ikuria matura-ini na ukoneta law enforcement officer kana maofitha borithi makwa guku matauni no ukuria matura-ini matioka riu andu angi marathie kuga tondu guku tutiekinyirwo tukauna watho. I think that is the wrong approach. Reke tugie na personal responsibility tondu horo ni wa kwigitira ithuene na kugitira aria twetainwo nao na aria maturigiceirie. Yes. Aya, thank you muno makiria na kwende turahingiriirio na nitwagikirireirio nao riu andu hama turehere murimu no wega gukigita o karatathi ro kau karoiga riu ne mariu ni turorete githurano ni tondu riu andu aria othe marutagira wira wa ciothe cia muingi kana marutagira wira na thirikari gukinyia tariki 8 mweri wa keri mwaka turorete no nginya makorwo matigite wira na nirakiario horo wigie ma CS aingi akana cabinet secretaries odumwe na ma PS andiki akaru aingi muno makiria me thiini wa wathanini ni maramiraria mata iturwa cia utongoria kana kuhuranira iturwa itiganite. Hena andiki akaru kuma 6 CS kuma 11 mavarothi aria marugamirire kamiti fulani aria marugamirire maparasteto ni makoretwo makimereria mata utongoria thiini wa matura mundu ta Peter Munya, James Macharia, aya ni CS, Mutahi Kagwe, Ukuru Yatani, Charles Keter, Eugene Wamalwa, odumu na Samuel Tergui, Siri Kariuki nemo ari amaramereria mata iturwa cia governor. Ni horo wa maino gwa gweta ati watho ni gugite kaida karia before tugirite nomination menyere githurano kana election cycle muno yabagiria hindi aturathio horo wa ithurano cia wa murani. So gwa gweta by early next year mundu wothe urakienda giti no nginya akorwo agitigite tondu riu ndungikorwo gitukania maundu mau meri nginya ukorwo tigite ko no wa thirikari uraruta kana wetagwa public service nigetha ugicoke wingire siasa-ini kana maundu maria mangi. No bata ni kuga atiriri maina ati o mundu othe na kihoto ya ukorwo getha giti kiria urenda kiria twitaga political and civil rights. No naguo hihi andu marakienda ite icio ni ona ngijuria maoni makwa ko ndumuna atiri fata wa gweterera mahinda macio riu agikorwo ni urakia no mundu akiuma atene urakirehe mundu ungi mweke agitwarithia wira wa thirikari we nawe uke tondu tariu ngiacio muhoro mana no wega tugweta ha maina andu aria marenda ite mwaka turorete riu mambitie campaign gutire mundu renda gite ni agwite ground. So riu uria ngina wira wa thirikari aranyitanire maundu maya riu ri na nikio na riu public service kana wira wa thirikari ugakwo ni urahotoma uguo gikwo ni urehotora kuingira siasa-ini wane kaba wiyeheria tene ya uria ugaga andu gikoyo muyo kana muhoro ogo ni siasa-ini wana wega we have so many qualified people particularly andu anini riu ugikorwo ni mandu renda gitiri ko tangikehe mundu ungikanya we nayo gwekuria mashinani uthie wiyarie oko andu ni mawe kuigua wagikorwo kiheo giti gia gisiasa mwaka turorete. Yes, ni ndake ni mundu gwetwo Nelson Marwa ni kuringana na muritira wake wa wira kule bona wa Gicwaini na ndona no akorwo akirutira andu akuria Kuria West wira na njira nditu muno makiria na gukiria ingi magitaririo na aria maramiriria mata iturwa itiganite na guo uyu ni gukionania kuma February thirikari gwisia project nyingi ni igithie na mbere tha ici. Yeah, that's true. Naguo takwa tukiuga maino horo ma for sure by the time turiga tukinyete mwaka turorete ona even ora utiga ya riu marenda ite tugukora riu twi kira ita election fever udi maundu manini muno mangihota gwikika by the time twaingira mwaka mweru riu menya siasa guku bururi witu tutihana maburi mangi meka siasa kindu mieri 3 kana guku tari already toguo ndakwira riu ruga ino ambite kwamba ona athi kore matura-ini raigua andu makiurura ni ndirenda gite so by the time turigira next year
hinde ukorwo riu ciaca inyitete thinga biu so ungikoira na nokio ndecirio na president ro na agithinyiria na agitindika uhoro wa uruti wa wira na projects iria ngenda hihi ikorwo ikirika tutanaingira hindi ya ciaca unfortunately ciaca ikorwo si very disruptive karehe rugari muingi gutiri undu munene ungihota gwikika so no wega maria tukuhota gwika twike tha ici before tukuingira season iyo yes aya tugithikara tathi ga tandatu no wega tukiririkane uria wakire mutongoria wa mbere wa Korea Zambia Kenneth Kaunda narakorirwo agikihuruka ari na ukuru wa miaka 97 ni karatathi ga gatatu arakorwo agikihuruka ari na ukuru wa miaka 97 na ari mutongoria wa rabiro gabo mikari muno makiria ya kuhurana na nyakeru yes thank you maina na wega wa gweta hau ati to appreciate aria metagwo founding fathers gitaru giki kia Africa na no gakugweta ho maina gwiciria Kenneth Kaunda niwe wari the last of that generation no ratigarite wa mwisho ongira kwari na andu aingi ta Kwame Nkrumah wa kuma bururi wa Ghana kwari na Jomo Kenyatta kuma bururi witu ukagia na Nelson Mandela ukagia na Robert Mugabe ukagia na Samora Machel wa Korea Mozambique na maburi maria mangi ona ungitagwo Hastings Kamuzu Banda kuma bururi wa Malawi so gwiciria togu wa gweta this is end of an era atongoria cio ahau gaten aria marwiri matongoria maburi mao kurwirira wiathi gwiciria Kenneth Kaunda no raro wa mucano gatumu appreciate na turi ho maina ri tuge onduri ucio aigua agito Kenneth Kaunda ni mundu wari na influence nene muno to ni warehire influence yake ratwitaga Kaunda suit igathutikare gekiragwo riu gekiritwo ugu riu kau tondu gwiciria kabeti origin ya gwiciria ni bururi wa China riu yoka tondu nuko atura gekiraga thuti kau riu thuti iki ni mu after him riu gitwo Kaunda suit ndetwo Kaunda suit ni undu ungi ni undu ukore kiringithanio na muthuri ucio gwitwo Kenneth Kaunda kana KK uria bamwitaga yes arokihuruka uhoro na miaka 97 arakirio murathime haya tuthikara tathi ka mugwanja riu gutire nyongerera ya mishara kuri andu aretho makoretwo makiruta wira na thirikari andu uria urakioneka gukorwo wi igutha inene muno makiria andu ingi ni maretereire ni magukorwo magikiongererwo nyongerera no kuragitwikire kuratuika kamiti ya SRC ire thurimaga mishara ya aruti wira thirikari irakiuga riu kwa hinda ria miaka 2 gutigũkorwo kwina nyongerera ya mishara thutha wa gukorwo bururi ugomeirwo muno makiria ni king'uki gia COVID-19 bururi ugakorwo utaragithondeka mbeca uria gukiagireire o ringi ni igutha tondu andu makoragwo ringi metereire uguo mone kanyamu gakiongerereka thiini wa mushara wa niguo maina wagweta ni uhoro wa ma na nituonete ona economy ya bururi ni athi othe in general uria koretwo affected ni undu wa king'uki ya COVID-19 na horosi wagweta hihi ngeciria hihi ni thirikari gukorekera reality uria maundu mahana to ngwiciria tarua no aroro no koneta budget iria irathomirwo last week kana kiumia kihitukite no raiguire ngina CS ikuria tani akiuga ati ndu ano ndu uria mahana into gukorwo tugikomba mbeca nyingi ingi nigetha tuhote gukorwo tuki fund budget so ngeciria ko ni horosi wa ngombo kana maundu maria tureciria taguo no gukorwo tugikira muno maundu ma uthii wa nambere ti uhoro wa mishara kana maundu maria mangi no maina turi hau ngeciria ndereti iria turienda tugie nayo na ni gwetaga maita maingi ti horo wa nyongerera mishara kana horo uri ungi ni horo wa question ya kira gitagwo wage bill kana mishara iri hago aruti wira thirikari because ogera statistics I think from the last statistics yumiririe utikate tuna gikiro kinyiti almost 50% ya budget ya thirikari gukora ati niturariha mishara ngeciria that is not sustainable na nikionaga uthii wa nambere uko ni hatiririka tondu mbeca nyingi no githi kuria thirikari cia matura wa allocation ti mbeca nyingi ciikira gitagwo recurrent expenditure more than 50%. More than 50%. So ngeciria iyo ni ndereti taguo no kwa twina tondu uthii wa nambere niguo twina bata muno naguo no ngira maundu uria marekwo thi maina ri mtindo kana undu uria witagwo creating efficiency na ngeciria ni mana no gatugia atiri hihi ati horo wahota gukinya unfortunately ukorwo hihi he andu mangitema wira mao kana maundu ta macio no tugia atiriri na thirikari both national na county ikorwo cia innovative he mieke ingi tungi create through tayo kuga to create an enabling business environment nigetha andu ingi himahote guthi kuhura biashara kana uko makiandika mawira no if we don't no na jigwite ona treasury kiuga ona development partners makiuga ati wage bill ya twina utafururio it is not sustainable so sooner rather than later nitukwenda turori horo wa wage bill nigetha ndigakorwe kihatirika tondu ngirikiria maina icio ikoragwo hau andu makauga ni andu mekwenda nyongerera ya mishara na mariho mishara miega but hindi no turongera mweno turathi na mbere na kuhatiriria uthii wa na mbere wa bururi yes thegio ni mahau he kaundu ni remo ni njuragia ni nyonaga he ndu urabatara ni ukorwo giko na ni undu agaturiuka twethe nginya muthenya turanie kana ni gute turate kana ni atia tureka karatathi gaka na Raila Odinga arera mundu gwitwo Kalonzo na Mudavadi niki ihenya inene
horera niona gutakiri undu njugite arakimera riu ri niona ndianiriire ni ndirarugama giturwa gio tongu kia president na ni mwambiriirie kunegena uyu ni Raila Odinga arakiaragia muthenya wa ire kuria mwena wa Mambatha na arakoragwo akimurika Kalonzo Musyoka uria arakiugire ati no akorwo ebukigu buru bakiria kungigituika no akorwo akinyita baru Raila Odinga rita aringi kuhuranira ria gatatu kuhuranira giturwa kia president o ne thutha nginya wake Mudavadi gukorwo agiukirira Raila na njira nene na gukorwo akiuga ati we niwe kihumo gia kuharagana kwa ngwataniro ya NASA ya kwira maino rugari wa siasa ni onyitiro ndakonda kwira no akigwa merio ndire athikiririe merio ya former vice president na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka merio merito araugire akiuga ati on kafa akahuruka kuria saikuru kafari tae kukira kunyita baru mheshimiwa Raila merio tere yake munya ningi tugacoka tukaigua na ke mheshimiwa no ugite na no ndeugite hindi ingi akiuga acoka akiuga uguo merio na siasa no ndikiragwo no ritu no horo wi haha Maina ngecira ndathikiria merio ya Kalonzo Musyoka we akiuga ri na niho ngwiciria ngucanio ati mwaka wa 2017 ri ngwataniro ya NASA ni mekire kindu gitagwo coalition agreement kana wiguithanio na githio kiandiko na makiuga kuringana hena utauri maita meri ungiuria ndodia maugaga atiriri ati agreement ino ugite atiriri ati mheshimiwa Raila Odinga arugame candidate wa NASA ahotari acokia serve term imwe nigetha atigire Kalonzo nona wori andu aya angi Kalonzo na Mudavadi no etangura maugaga aca ti agreement yari riri ati yari final bullet kana yari rithathi ya mwisho ria Raila ugaga ati it did not matter kana akoya giti kana ndekuoya ati kai kamweke gake ka mwisho so ngwiciria ni ngucanio i haha na gikorwo ni ukwenda more evidence kana wira ati ni toingira season iyo wana siasa tie nginino uno akigwa nake Raila ndewire kuria gicoini akiuga andu matigainegene ndewire akiuga kiugo gia githweri watu wana bweka andu mahorere mambo bado so we are yet to see maundu ria mekuumiria no ngeciria riu ni hindi ya kahinda karia getagwo realignment andu ukeria hihi mundu akihucia mwena uyu upping the stakes nigetha ugibanga by the time turakinya otogwo ndauga mwisho wa mwaka uyu kana kiambiria kia mwaka uyu ungi andu megukoma makimenya wi timu ino kana wi timu ino na giturwa kiria hihi andu megukoma makirwirira yes haya tunikiririe gatheti karatathi ga kenda horo wigi hahu iria kuria gicigo kia buga kia Oljorok kuria ni Nyandarua county thutha wa ciana ningi igire gukorwo ikionekana na homa ya COVID-19 na ciana cia miaka below 3 years kuma miaka itatu gucoka nathi Ona thutha wa thukuru uria uretwo Uhuru Primary School amwe ucio gukorwo kihingwo kwa ihinda thutha arutu 16 na arutaniana gukorwo makioneka mena homeno ya COVID-19 uguo no tuge andu mathie na mbere na gukimenyera ni tondu murimu uyu uri okuo no igwa nginya Nyandarua thukuru ni irahingwo na tugithithini wa gatheti ni ngire tondu wa mahinda maito tumurike gatheti ya Daily Nation na maria mekireirwo uritu na njira nene ni uhoro wegie ati kwina mungano urathondekwo gatagate ka aria manyitaga mbaru kana iretwo Uhuru Raila coalition for 2022 kwina agreement iraigererwo riu ya handshake kwigwete miario Maina niguite kwa ina mucamanio ira gwicire mukawa umwe hari Kiambu Road ukuruhania atongoria mwena wa Jubilee na mwena wa ODM na ngeciria again no miario ngugwetete riu ni hindi andu gwibanga riu ona andu magicamanio guo ri ni kwarira ungiuria andu kuria maturi ni gutugaga giothi njugu akienda kwamba kwarirwo ngetha hindi kana kwarira ndama niguo njugu tukiuga kuria matura-ini so that with the time riu firingi rahuho ni uko wiriri no kimenya hari urugameire yes thengio tuthikara tathi ga gatano o kau ka gatheti ya Daily Nation na kiria mararirio horo wa kio muno ni horo wigie o tetio ucio turari horo waguo ni tondu riu kuragituika nake munini wa president William Ruto riu arorete gicigo gatagati ga bururi kana kuria mwena wa gicua-ini gukorwo akiruta munini wake kuo kuria Western marogire riu marora maundu uria marathie ri oni maheo giti kia macs marona ati kumana na ngucani ya Mudavadi na mundu wetwo Etangura matigakorwo mena kura nyingi cia gutwarira Ruto na uguo nikio marona possibility ya gukorwo makinegotiate giti kia DP ni nini muno. That is true Maina na gweta taru hindi ria mundu ekokorwo agietha running mate kana mundu uria mekurugama nake giti kia president wethaga mundu uria ukorwo agikuongerera gikabu-ini na uri ugetha mundu uria ukiri no hoti munene nikio rona ta guko gwitu gitaru gia Central andu magituikiria maitho
tondu toguo ndauga ungihota kunyita a huge proportion kana aikia kura ingi kuma gitaro gia Central ni ukorwo wina head start na ngeciria riu nio ngucanio ho na aigua na to deputy president ona aria angi ndauga marethaite no ndauga taru ndionete governor wa kuria Machakos Alfred Mutua ciria last week na part of this week ni akoretwo agithie gitaro giki gitu gia Central na the large amount Kenya kiuga ati ni aenda kwiendia na kwiyaririria ku so ngeciria toguo wa gwita mundu urarugama aragiri gwetha the right candidate. The right candidate to we kiombe tondu ungiuka Maina ucoke ndagucagura kana ndakwamura uke na kure yaku inyika ri riu hau ndona kindeithia riu getha mundu uri uguka no ukena aikia kure ingi na influence nigetha hote gutindika hopefully hote gukorwo ati ni ugukira particularly kiria gikiro gia 50+1 koguo ti nege neri nginya twanirire muno what are you bringing on the table gikiro roka nakio haya hena karatathi kage karenda kura haha na nä kabata må no tå ngä aä kagweta na karathiä nako ndakona reke nä ngå karora nokona ndagä ka ä mwe må ndå å ngä twatuori aroiga rä u nä kå rä na å horo wä giä kwamba gå tä ria hanini ti må no o mwaka å må guo kana mwaka na nuthu na nä getha tå korwo twamenye rä onete ä yo ndarora ngathä ya The Standard nä ngathä ya Daily Nation karatathi ngwä ciega gatatå na atuori aroiga rä u rä nä tå rå gamie kinyamå gä kä kwa ihinda twambe tå rä kanie na macira maya me igoti-inä ma BBI kendore ndona tarä karatathi ga gatandatå yes karatathi ka mũgwanja atuori Francis Atwoli arakiuga rä u rä hena hotekeku no tå tä rie kinyamå gä kä I mean gä thurano mwaka wa 2022 kumana na kiria kuragituä ka BBI arauga tutingithii githurano-inĩ tugakue nĩ tuonetie ũrĩa tũkoretwo tũkĩora no gĩtwa Atwoli ndwĩna kuona maũndũ maingĩ gwĩciria ũndũ ũrĩa tondu mũthikĩrĩirie wa mbere aretete andĩki a mohoro nĩgetha a complain ena bare thondeketwo kũrĩa election na gwĩciria hena andũ maramwagagia ĩrekĩrwo ũgacoka ũkagĩa na andũ angĩ mena meciria matarĩ mega so gwĩciria nĩyo ndaiguire wa mbere but ũhoro ũcio wa gweta Maina ũhoro wa kuga atĩ gĩthurano no gĩkorwo gĩtĩrio I think tũngĩrora cycle itũ ya gũtwara ũhoro wa gĩthurano nĩ tũĩ by mweri wenana mwaka tũrorete by gwĩcirio na specific date twĩnayo mweri kenda wenana mwaka wa 2022 tũguo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ na tũkorwo tũgĩka gĩthurano gitũ coro ũcio wĩho na nĩguo twĩrĩgĩrĩire gũtangĩkorwo na few exception kana ĩrĩa ĩkĩrĩtwo gĩgatiba-inĩ bũrũri ũkorwo atĩ twĩ kĩrĩa gĩtagwo mbara-inĩ kana we at war ĩndĩ ĩyo nĩguo gatiba ĩtĩkĩrĩte with the judiciary aca nĩwe gũtheria wording ya katiba ĩrauga mbara ĩrĩa tũĩ mbara ĩrĩa bara ya mwĩrĩ kana tũkũmĩta atĩ tondũ ĩyo nĩyo wording na rĩu nĩ ndaiguĩte meciria mo makiuga atĩ no kũgĩe na mbara nyingĩ nginya cia kĩroho no tikĩrĩ mbara ĩrĩa ngwĩciria watho yakorwo ĩkĩarĩrĩria nĩ mbara ĩrĩa ya mwĩrĩ tũngĩmĩta hihi tuge ta bũrũri wa Kenya wĩ mbara na bũrũri ũngĩ na tũtigwo tũrakĩoya tondũ tũtingĩkĩenda tũkorwo tũgĩkĩrũa na mabũrũri marĩa tũrigicanĩirie namo no ngĩciria nĩyo exception ĩrĩa ĩho so ngĩciria mĩario ĩno ya Atwoli rĩmwe nĩ nyonaga akĩaria mĩario imwe hihi ya gukeria guikia mururumo no wega tukorwo twi watho-inĩ tondu watho nĩguo ũgĩkorwo ũgĩtwerekera ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka maũndũ maitũ thegio ngathĩti ya The Standard maũndũ macio twarĩrĩria nomo ĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩcara karatathi ga gatandatũ gũkorwo gutigwo kwina nyongerera roneka gukorwo riri igutha inene muno makiria kuri ruti wira thirikari na makiria arutani no amenya makoretwo mena ngirimiti iria magikanire na thirikari karatathi gaka na kari horo wigie digiri karatathi gake ga 13 karari horo wigie miario kana ngwataniro iragithondekwo gatagate ka Uhuru na Raila ne riragituika niwe gakorwo ikihuthika mwaka wa 2022 Murathe na Sifuna marahithuria ati marakiruta wira kumana na instructions cia kuma atongoria ya kiama uguo niguo maundu magikarite karatathi ga 13 ni ugukiona ndeto icio makiria uhoro wigi cera ria Raila Odinga kuria gicwa-ini karatathi ga 11 gukorwo ringi rikiarahura mwihoko munene kuri Joho na riu Joho araugire riu ndirathie gitiru akiria gia president ona ndikwenda gukuthire ona ngigwo hihi kiuma hindi iria ngwiciria governor wa Mombatha Hassan Joho na ona governor wa kuria Kakamega Wycliffe Oparanya maikiti hoya ria kuga ati no mende gukorwo magitia giti kiu ya president na tigiti wa ODM ni kwagite na andu ingi marauga ati hihi no kumakia maramakia ati mamenyaga ati at the end of the day mundu uria gukorwo
akirwira giturwa kiu na tigiti wa ODM no Raila Odinga. So ngeciria ti undu wa kumakania muno kana gucenjia maundu maingi gwiciria ni uri andu mara expectaga ati riu ODM he andu maugaga Maina na ngwira maita maingi ti ODM ni Raila na Raila ni ODM. So kuri andu angi hihi auta ukorwo tari undu wa kumakania ati hihi gavana wa Mombasa ni ekweheria no tari ona tungirora twari horo wa profile ya Hassan Joho na Raila Odinga ndungi makompea ndungi makompea Joho na ugire hihi na uge kuria gicwaini no Raila Odinga influence yake ifururi wothe wake. Haya ni tugucokereria tukorwo tugithina na mbere na gucira iguru rigie ndeto iyo makiria twambe tukorwo tugikiria ro hanini na ngorwo gikumenyeria tugicokereria no tukorwo tugithina na mbere na kwaraniria na wakiri Charles Othiongo ndomwe na John Methu uyu nake ni muteti senator wa kuria Nyandarua atwire waru makinyanitie na guoko ndugathie kunene jaza ciringi 60 na 100 pesa paybill number 429393 account ni mwarega kiugo jaza utoma 100 ni ngukona ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwarega kiugo jaza utoma 100 ngona 60 ciengiri kana ciringi 100 tobe tuikirie ni tugucokereria na twina DJ Sparks mwena uyu ngine tondu wa chiki ndugathie kurayu na wange cia kirio area. Kameme TV.